Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we uthiite na mbukuru ukibanga. Aratwirorera umwaretwo Baba Shiro ni wa kanitha witu kana tumwitaga Baba Twins. Chairman wa kanitha witu na mutumia wake Mr. Chege, Mama Jerry, andu aingi muno na gwitu Nyahuru ni ndirona sub chief wa gwitu atwiroreire. Mami witu onake aranjira ndikomete ndi guku muno na ithuothe turerorera kameme nigetha tumenye mihaka iria tutarikiraga. Ini magirire kumenya. Ni magikerire muno. Uratiga mathaindiro ukamukora bedroom. Agithi kurora uria mukomaga. Agithi gutara tukuo twanyu twa thiini. Mutugo ucio ti mwega. Ti mwega di. Na arakora tungi twina mareithio guo. Ona tungi tukoragwo ni tatu mikwa. Akakaya ni itangie. Atogere. Wana tumikwa. Agora boko. Ana gibesai. Yana gibia. Rĩu rĩ mũrĩtagwo Majua Mananathi nĩ atũthikire mũndũ wa Mũkũyũ. Mwanake ũrĩa ũthondekaga curi gake etagwo Njũkĩ. Na nĩ aratĩrĩra mena mũtumia wake nĩ ngwenda kũmageithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ hena kĩũria ngũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ. Mũirĩtu no ikie ithe mageri-inĩ. Ini. Gũkora mũikirie mageri-inĩ ngũgĩ witũ no ũkore andũ manũranire. Rito ndiekerera ndureke thekedi Tondu riri mundu wa Ngai na ngukwira na mana Ngai uria wombire thi na iguru mundu murume ari kurikia kwasa kuona kiero kia mutumia no gukiga akigaga nginya muthamaki no gukiga akigaga tondu kianda kia mukonyo wa mutumia ni irima iriku muno rithiragira nyumba ya ngorofa 10 na ona wairurio guo wetha ndungiona na ihiga na kiria gikoragwo ho no Ngai we ni kiekirire ho na kwana tumandu aingi marite tondu gutiri kindu kiega na kimurio tandu mendanite na wendo wi murio na heru budirainire ngugi witu ndiroiga atiriri niguinira mwendwa wakwa rwimbo iruria rukirite nyimbo ciothe tondu kuma riria twendanire atataga matata ma wendo undu ria ngoro yakwa misaga undu ria nduire ndiriragiria mwendwa wakwa niri tukonana tugeithanie na tuimbanirie mugeithe na muhimbanirie. Of course yes. Na mureitunda nike ngwire mundu wa Ngai mundu rume ari gukuhiriria githuri kia mutumia either ni kia mwari kana nike na nikio ni njugaga wega muthuri angiko ni umenya ni ukoragwo na kasoro gakwarahuka mwiri waku ni warahukaga ovyo wona ladies tigana na guthaka na iretu aku ndirona mundu arahimbiria mundu guo githuri haha uguo githuri muthuri ari kuhutio ni nyondo cia mutumia no gukigaga na mwiri ukarahuka wambagia kuga iko wapi njia ningie so muthuri ti ati ndangihingwo ni mwari na nikio hagiriire gukorwo hena mihaka mutumia muiretu kwinguiria agire ni gukorwo agikira hindi ria mena ithe for your information. Yes. Tondu ni ugwati muno riria ugutuma uguikara thi uguo agiikara thi uguo guo ni ta kagacibu areka uguo na ithe ario hau ndurume riu ithe egwiciria uria anahiha hinyo uguo ni mukahindira mena akio riri ona mwari agika ati hakiri gakiga unashika vizuri ugakora mundu ucio ni ekwambiriria riu hakiri ciake ni ikwambia guthia hari mundu uriku na arume kanyamu ni agukarumani ona nyu ni murega kuigwa atiriri bishop ni muraiguire mwanake urahirire airetu a nyina ihu marieri imagine by the way undu ucio ni uthiaga muno tondu arumeri mudrume ona ni ukoraga gwake na mutumia wake no ni mwari nake haha. Yes. Tondu uri onire mwari inu ndi ona ti arume ingi mathiaga kwao na atumia ao mambaga kuhira na guku njoguo no ikorwa korire mwari kana ringi mutumia nake ni akinyire ni ahikire nderingaga nguo na ringi mutumia muthuru nake ndarenda gwika uru kugwa agathia agatinda akiumagaria akambatia akinya kuria oyaga mwari ru mutumia korege ni kio muthi muthe akenereire oguo
kumbe ni mwari oire arakoroma na mwari bishop ndigukuhitha nguheni na maundu macio mekuo ona arume ni makoretwo na mitugo itari miega tondu uria mutumia wake aikaraga tondu mutumia wake muikarire uria aikaraga nyumba aikaraga na t-shirt kingi gikuru kiandikitwo na hathutha rest in peace shows na riu ri ni ithari otuku tariri ria kwibanga ona nguo icio no ona ciekirwo ona gwithamba ukaigua gwikahera keho taru ari mundu wanjirire atiri karanja njugi uguo bishop ni turenda muno kuhonoka na guikara ta Ngai na kurumirira atumia etwi no heka muhera matiguraga tuticio riu gakora atiriri ndathi handu ndaigua ka perfume kega ri ngikuma ndukimuguragire akinje ndagura ri augaga ni guitanga njitanga na mundu kugurire kana mundu in fact atumia ni macangagira muno ni wega muno kumenyaga uria korwo wahota ku maintain uria muonanire na mundu waku uhote tu ku maintain uguo aikorwo endaga ukome mutungo rara mutungo wacha kusema ni ndahonokire Jesu ni mwathani tukomaga na ngui na ringi muthuri akenaga riri ugukoma uria wacia kurara we nui mutungo mutungo wone utuko wa umuthi rucio ukandikirwo karanja ndubatie gukoma na nguo wi gwaku ubatie kurara we nui uria wambirwo ni Ngai mucakwa ona mukaingira bafu inywerĩ mugathambania mugathaka yes rira muthuri marethamba na mutumia akahutahutagia na guku kena nigetha karora kana kuri okuo sindio ukageria kuoha riri meciria ma mundu andu amendaga tu wara bicege na makumangi mena mecege na kibocori unareke ngwire mundu mutongoge ukoraga athuri angi nao riria maranyitanita tuiritu twao ati ni kunyita aranyita kairitu ni gukena arakena akerikiria rio giti-ini tondu imagine kiria gukora mutumia wake ahana na muikarire uria ikaraga nginya ndethambaga ringi atumia ni merwo wega ni methambe wega na gutira batara maundu maingi na Karo uria murataguo ni ameraga ni gwithamba andu ni methambe ona thuri ni methambe ona kanua mekagio ona tona ringi kuri muthuri ungi twa ukurehera gikicio ona wanyua ri to nie ndikomagiria manyue to ni manyuaga ri iga hygiene nigetha ringi ona kuri ona matakisanaga tundu makanua gakara kureherera ma wendo gacoka mukonyo orie riu mabiu tondu ni okoguo ri itugigakinya haria guko kuhanite atia o ithweri tumenyanagirire ukamenya kiria nawe mutumia waku atendete na kiria kingituma ona akiathie gwika mwana kanini it is also good it is two way traffic mutumia na muthuri mombetwo maturanie makenanagie kwanurana kwanurana ni kwamburana tondu hatiri kindu kirathire gatakati-ini ka indo icio ingi utikire kirathira I am telling you the truth niguo Bishop Jane ndirenda gukwira uhoro wa mabithi abana gutigiru githiraga tithabuni na ngwenda gukwira atiriri muthuri uria wonanaga na mutumia wake kaingi aikaraga mukenu tiga gukena nginya ni aruraga yes ona mutumia na mundu ucio nginya na akiumagara agithi wira-ini oragia hwaini uri kinyari meonere news cia thaa imwe cia kameme nyumba gwake it's true eno athikiriria tondu kiria arakora gwake ni aiganire na ni akinyire so atumia egeriai muno na kio kuguciriria atumia anyu nigetha ndukae kuga ni watunyirwo muthuri kare kawe mwana uratunywo wi mwana atonu waciarire ciana ithatũ tondu waciarire ciana ithatũ nyondo ndukoha umutungaga wina kibocori ukimuhingurira ni ugwati mundu wa Ngai muige wega andu ni maikare uria kwagiriire muthuri nake ni amenyaga na atumia please for your information tigaga ikugaga ati muri anogu ona nginoga kiga kiu gitinogaga na tiugage atirikia niwe wiko warikia horie thitima no never no na ho pastor reke ngwire ri ona ukiugaga wi munogu ri mutumia ni njiko no nginya ugakoragwo ni urapepeta mundu ona wi handu kawira-ini muikirie ka message ka wendo ambira ukauga kimundu giki ni kirenda hwaini kwina ndatira ni ndiraigua Karago gikagia mbuthi ithu turi andu aguikirio mbuthi no waikarora uguo nduri njira ndu no seriousness ithu tuthiaga thi endeke sweet high aya Ngai
manini atumia makenagio nĩ kanyamũ kanini mũno mauigui mambagĩrĩria kwarahuka kuma thinacara ambĩrĩria gũcoka mũciĩ. Haya rĩu nĩ tũthiĩte wega no tũrathiĩ tũthondekete ũguo hau nĩ tũharĩria kĩingĩra kĩhiko na ingĩra thĩinĩ wa kĩhiko reke na ithuĩ tũkĩona tũkĩharagĩria atĩrĩrĩ nacio ciana ici tũrona nacio no irikia aciari magĩrĩ-inĩ nacio ciana tũgũciĩra atĩa? Ciana rĩ nĩ irerwo na njĩra ĩrĩa ya kũmenyithio ũyũ nĩ mũciari nĩo nĩ thoguo no ũyũ nĩ thoguo na ndagĩrĩire itherũ na ndagĩrĩire itherũ ndagĩrĩire gwĩtaga thoguo buda nĩ thoguo na in fact he handũ hakinyaga mũirĩtu rĩu matibatiĩ gũthiĩ makĩnyitanaga moko na ithe na baba wao ũnyite wega hau mwanake nake mwanake nĩ atige kũnyitanyitaga nyina nĩ egũkĩga nĩguo twĩ ndũgũ na gĩakwa handũ hegũkinya please mwĩtĩkĩrie gĩe na wĩyathi nĩgetha narĩ akahota kũnyita ũngĩ guoko nĩgetha magucanie ĩno athikĩrĩria magucanie nĩgetha ekuĩre mũndũ agĩe na mũndũ tondũ he ũndũ angĩikara aikare ahane ta rita atuĩke boy mama hena mũndũ anyarĩkĩra akaiga atĩrĩrĩ akoiga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa tũgĩka ũndũ no nginya akorwo agĩconcede akĩũria nyina nĩgetha amwĩtĩkĩrie kana nĩ tũgwĩka ũndũ ũcio. Ũguo ti wega ona hanini tondũ maandĩko ma Ngai maraiga mũndũ nĩ agatiga ithe na ũrĩa ũngĩ atige nyina na tiguothe tũhikaga karanja tũkendwo to rĩngĩ nĩ tũkoraga mother in laws matũroragĩra tũmahĩtia tu oro tũnini to rĩngĩ rĩa mbere ndathire kuona mũbuto mona o mũbuto rĩ koguo acaragia njĩra o ciothe na rĩu mũndũrũme aikaraga gatagatĩ-inĩ akorwo kũrĩ mũndũ ũmĩaga nĩ mũndũrũme ũrĩa ũthikagĩrĩria nyina na agathikĩrĩria mũka tondũ akoragwo na atumia aigana erĩ koguo nĩ wega we mũthuri tigaga gũconsult mami wanyu to rĩngĩ na rĩngĩ arakwĩra mũkagũre broti gĩcagi na gĩcagi gũtingĩakĩka nake mũtumia ũyũ nĩonete ka broti Rũirũ kana harĩa hangĩ kũrĩa future yanyu ĩrĩ koguo nĩ wega mũndũ nĩ agatiga nyina ũrĩa ũngĩ atige ithe ũgĩe na mũciĩ waku we mwenyewe ũrĩa ũtarĩhoyagĩrwo. Haya hena mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ ndeithiai na njĩra ĩrĩkũ aiga atĩrĩrĩ baba wa mũthuri wakwa nĩ akoretwo akĩnjikĩria tũmĩario twa wendo na tũmĩario tũu rĩ ngwĩciria ndirona twĩ twega abatiĩ gwĩka atĩa maũndũ marĩa tũkwaragia nĩ mama rĩu rĩ na nĩ maho angĩkorwo biũ nĩ endete mũthuri wake abatiĩ kũmwĩra baba nĩ aranjĩra nĩguo na angĩkorwo onake ndaragucĩrĩrio tondũ na watumia ati ndũkamone ũguo mahũthie kana ithe rĩrĩ mũthuri wa rika na ithe nĩgetha ndagathũkie ngoro ya mũthuri wake rĩ ethe mũthuri wa rika na ithe nĩere mũthuri wake mbere nĩgetha agĩbange we ahota gũthiĩ oime rũgĩo-inĩ arũge riko akore mũndũ mũnyotu ũrenda kũnyotoka amĩro nawe maitũ rĩ ũka maitũ nĩ ngũroraga ũguo ngona atĩrĩrĩ ndekũmĩthũkia we Pastor Ben aca bamĩrĩ ndekũmĩthũkia agĩrĩ nĩ kwĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ my dear hena kaũndũ gatarathiĩ wega tondũ no angĩkorwo nĩ kwandĩkĩrwo arandĩkĩrwo rĩ ndamuonie amwĩre maũndũ maya rĩ nĩ nda ũranyandĩkĩra arĩkia kũmwĩra ũguo rĩ amuonie namba. Haya thank you nĩgetha amenye atĩrĩrĩ ithe ti kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo no angĩthiĩ kũmwĩra atharĩtie ũngĩmenya nake kana nĩwe kwambĩte onake kũmũikarĩra akĩmuonagia. Haya ara hena mũndũ aiga atĩrĩrĩ mbere ya cia mwana haya hena mũndũ aiga atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩ tũgũcokia hi my wife hurara na tight jeans na panty nikimuuliza anasema ni baridi. Haya kini tũgũka gũcokia njoete ciũria cigano na eno ndũ mwita ngenda gũkorwo tũkĩriganĩrwo ona ithuĩ ciana nĩ tũtiganĩirie aciari mũno ona tukiaragia maũndũ ma wikene magina maũndũ marĩa mangĩ mothe uko nĩũrathiĩ ũkona atumia akũrũ ũrĩa matiganĩirio na kũrĩa icagi-inĩ mũndũ nĩ ahikire na to nĩ ahikire maica make no marathiĩ na mbere arakoma gĩtanda kĩega gũkĩra nyina na nĩ weka wega nĩ gũtwĩra nĩ ũgathi mweri 16
wakwa tondu mami wakwa ni ngai yakwa yake murengeti mwega nigetha atigae kwihumbiraga na wake tondu nie maisha makwa kana maisha maku na mario ngikaranja mari hari mami wanyu kana baba wanyu na hari kaundu ngwenda na ndendo taririe ututaririe atiri ithu na nitoimire matauni na tugika matauni-ini tubatie gutite aciari ta ningi matiakono maranegerera kuri icagi-ini nao kaundu kau ni kega na nikio ndigeciritie pastor muri na karanja na mwiroreri ngona atiriri ni wega muno gucokaga kihumo giaku na njuge atumia ni manyitanire muno magithie kamweretho magithie magicaria kirathimo atumia no mwana wa kahiri mwana wa kahiri ndathiaga gwetha kirathimo kuri ithe kana kuri nyina na nikio rakorerera mwana wa kahiri ni arakua na ihenya muno tondu atumia nioge ithwe ni tuthiaga gwetha kirathimo mwana wa kahiri onanaga na kirathimo atwarwo dedication aciarwo ria keri arikia class 8 riria ngimara na agika graduation ria kana karanja ugithie kwanyu uthiaga na mushara wa mbere uria warihwo kameme ukaracirie mutumia waku nunduri wacoka na thutha ringi ugithie ugitwarira baba wanyu ona kagombe muthuri ucio ngoro yake igaturaga ingithaga akuga ni urona arokire haha aranyitithia 100 turathie kuracia na nie ndari kindu ari anengera kuguo na mwana wa kaini ndirenda kuemphasize atiriri onake ni athiage kuhoya kirathimo to kunyitaga mbeca cia ruracio ugatwaraga kwa mukaguo no muthuri wa baba nyocoka kuhurira ng'ombe ni ndwaru anga kuhana anga guikarite ukamwiraga nduri no wanyitire 100 ugithie mukiracia mukagua kirathimo akiaririo wega we waragirio no wega mwana wa kahi onake ni agereire ecirie ni ngarathimirwo ku to mushara uria wa mbere ndona ni kuracia ndathi ndaracia koguo ri ndaneanire kwene no aciari aria nie manjiarite ri kaito angiungania thuri arika riakwa akaranja na aria angi ona nie thie kwa njugi ati ni mwanderire wega ni mwathomithirie wega na haria nginyete ri ndokai mundekere na mundathime na mwamukire rwiga ruru to ndingikimuraciria ithu tuikanite tu thiini wa kihiko ri tubatie nie na mutumia akwa tubatie gwibanga atia gutiriti aciari aitu reke njugi atiriri na ndiri na uru muciari ni agirine gwikwo wega na nyambe njoke haria Bishop Jane aria hatumia uria manyitani magithie kamweretho na wa kamweretho kao ngari cia thukagira okere hau no cia thukagira magakiringa mihehu magicoka makiumanie na gugituika ene riu ri reke ngwire mundu wa Ngai reke ngwire ha uhoro wa mundu guthikuraciria muka ma Ngai ni ngiuga akamuracirie rucine ndirarego na reke ngwire muthuri na mutumia kana ni marenda kwamba guteithio ona still ni hari na kaundu magi ni gukorwo mebanga bangite na ti uru guthi kurora muciari na ti uru guthi kumutwarira kindu no atiriri ona waciari aya na I'm very sorry to say so tondu riu ri ni watwira wega athuri ni marakua na ihenya na riu riganirwo riu nayo riganirwo atiriri athuri ni tondu woria nginya mbegu ciao tugithoma scientifically uria gutuikaga mbegu ya mundurume ni hanyukaga na ihenya gukira ya mutumia na nikio koraga ringi tuiretu ni twaciarwo tuingi thiini wathi tondu mbegu ya mutumia mbegu ya muthuri ikiuga ni guthie igakinye igakwira njira ya kairitu goko kahoro ni wakwiriire ha igathie ikanyita gukaciarwo tuiretu tuingi tuhitu gako tutari kuo athuri ona na atumia kiria kingituma macoke atiana icoke na muciiri ni kuraringana kana muciari uyu nake ni aragia kirathimo kuri ciana ciake na riria ciana ciake ciatuire kumagarari ni kuri na kirathimo aririe tondu Bishop Jane gude gukwira ona witikania hamwe nani ona wetha ici kigongona-ini kia Ngai ungiga kwariria ciana iria uriithagia kirathimo mangikurehera kirathimo kiriku matingindehera kirathimo uguo ni marabatara atiriri mambe maririo kirathimo ni aciari maririe ciana kirathimo mwana ucio nigetha na nikio ria gwathio nginya ria gwathio gutwara indo kwira gwatiriri murathimwo na muciarane na mugie na indo nyingi nigetha na mwarima indo inyite moko ciana icio giko citiaririo kirathimo from the word go mundu ni ekugia na thina wa kuhota guthie mucie na gucoka na mucie no ni atiriri haria arirathimirwo ri haria arirathimirwo handu ha agakura
toria ciari amwe makurite mahana ngugi witu ugakoraga muthuri indo riu ni kumutagarara iramutagarara tondu we ndaracirie kwambuka mwari agitua kuracia handu ha mukire ciroka ihitukiire moko igathie kwambuka ungira ciari atia we ingira ciari atiriri ni maririe ciana kirathimo na muthuri uyu nake na mutumia uyu ri onake hihi ni ambite gucoka kwao agathie gwetha kirathimo nigetha nacio ciana ici kahota guka kumatha kirathimo tondu kiria mundu ahandaga nokio we woni waku ni uriku ni woni wakwa ni atiriri ngwendaga uguo wothe arauga ni wega kuracia ni Ngai na ndirahurana na kuracia oro na hanini no ni atiriri ta family ri we na mutumia waku ri ni mwagiriire ku balance akorwo gwitu ni kurathio ri ona kwanyu ni kwagiriire gugathio very right nigetha muthuri wakwa onake ri ngamuheithia kirathimo tondu atumia ni meyendete muno ndi umwe wao ngugi ukoragirira gwitu nikuo kuri na riri gukira kwa muthuri wakwa to muthuri uyu aikaraga ahinyiririkiire nima akirikio twahinyiririkiire bishop no ru mutumia uria mugiri onake ni agiriria koyaga muthuri wake akamwira gatire na Christmas ino ri ni gwetha tuthi tugatuge matha tugatuge father Christmas ino na tutiguthie gwitu tondu one kuria ni woimire na guku wokire ri mutumia ni agiriire kwiyendithagiriria mukeyendithagiriria kuri in-laws nigetha ukarathimithagĩa muthuri waku no karathimithagĩa nginya twana turia tuhetwo kuguo nie no nyende gutara atumia ndimere ni wega kwiyendithagiriria tondu muni agatiga ithe athie kwa ngugi kuguo atigae kuonaga ati nyina ngugi riria okatari murigo kana riria ngugi aragurira mami wao kagombe tari murigo ukwanja nikuo kihumo kianyu. Thank you. Oyo mutumia urakoma na mubuto na panti na kuhana musibi tukumwira ati oyo atiriri ngugi wa Karanja gutiri kihoto ona kimwe na nigwenda gugucokio haria mugunda-ini wa Edeni Adamu ombirwo mutumia maturaga oguo menui uria mombirwo ni Ngai na matioe njaga niki no hindi ya marire itunda riria marire hau niho gathina kagiriire tondu ungirora hau niho methire mahuti ma kwihumbira na mind you Bishop Jane thaici taru broti ni kure gukoragwo kwina bafu cirinja ungithie kuingira bafu uguo uria wi kuigara kwena mundu no haria ambaga kuhitha no haha it's true no na ni akugaruruka na guku thutha ndari no horo naku na guku mbere ni ekuhitha niki tondu hau no honekanaga ta hena njaga muno muthuri na mutumia mari kuhikania ri ndikuona gitumi ona kimwe kia andu acio gukorwo makirara mena nguo ona imwe ona muiritu gutomara ndaca he andu gutumite message kuiga atiriri ati agiko andu mahikania mariraraga meno iwe ni ekuremwo no andu magirire ni kurara matari na nguo andu acio monane nigetha riri ukamenya nginya mundu waku ni hakoragwo na karema ukamenya mundu waku ni atarie atia ndukana korerere ni akoragwo na mutaro na nduwi tundu ni uru muno ugiikara na mundu na nduramumenya wega Bishop Kiki anjiraga atiriri ndire tucemanitie nake haria Hakiki Sound na njira ngugeithie na ndageithika muno anjiraga atiriri Bishop Kiki ndire tucemanitie nake haria Hakiki Sound anjiraga pastor reke ngure ni undu uria ungenagia ni atiri mutumia uyu wakwa ni anyendete muno na ndimwendete muno na nikamwira atiriri kiu nikio kihoto ni wathikiriria uguo mutumia na muthuri hindira megutiana na mekwendana mundu wa Ngai reke ngwire Karanja witu gutire bata na gutire tiga nguo no nginya thitima itibatie kuhorio hindi andu marona na magikena hena andu maigaga ati baba kuhoria mutumia akigahoria thimu itibatie kuhorio thitima kanona irahorio niki andu mabatie gucimburana ni mamburane manurane kwanurana menui uria mombirwo ni Ngai makigariura na goria mekwenda by the way mwanurano wa andu menui nui mawigi mau ni muiguanaga muigi macio ni makorwo mebata muno yes na ngoro ni ciaranagiria no ru makua mayari te mwanurano wa andu menui ni magerio tuko hau muthenya ngoro ni ihikanagia aria mahikanitie ngoro ni ihikanagia ara breiga atiriri tafadhali ebu ask Madam Jane Bishop Jane nikithobe tu thimu nigetha njoke sawa haya we mwega ngawira muno makiria we uratathikire mwena uriku ni ndira muthikiria ndi mwena wa Nyeri
Ukai na mundu witwa Maina Murachake. Maina. Na uko tikire na uru. Riu ni kiuria giakwa kiria ngwenda kuria ri. Ndaigua mutungatiri hau akiaria akoiga ni wega andu makararaga mari mutungo. Matakire orona ki. Riu ngukiuragia uria nake ukira ukigwa ne kure mukora ari mutungo ni mahitia kana niguo ukiagiriire. Aya, thank you. Ocio na Tom, thank you so much. Kara mitambo ni gucokerio. To agikire to magicimbura ne arikia gicokie nguo. Gutiri. Kenya mejethi wingi. Wega. Wega. Turaria rau. Ndugatwire ritwa ni wega. Turia kiuria. Nĩkĩrĩ gwenda gwenda kana mũno nĩ maũndũ macio manyu mũrambĩria. Nĩtũgũtukanĩte mũno haha na mahĩtia nĩ mũtumia twĩroreire. Ona mũtumia yaku e hau? Haha nĩkũmwarĩrie. Nĩ mũnengere atwarĩrie. Wĩ mwega? Habari yako? Nzuri sana, uko aje? Niko poa. Bado mnatazama kuivanga? Kabisa, tuko Mombasa. Mko Mombasani? Kama umetoka Mombasa. Ni uraigua Gikuyu? Hapana, kidogo tu. Lakini unajua hiyo mambo tunaongea kusimburana? Kabisa. Kabisa. Asante sana. Asante. Asante sana, tunashukuru sana. Huku wakadie mwaki. Haya, hera kile mundu kuragia atiriri. Akole tafadhali ask Madam Jane mimi ati wakati wanaenda bed na bwana yake bibi sasa ya kulala bibi huwa ana face opposite. But as a man, if I look opposite side without, she always complain ati sina shughuli na yeye. Unake thina wake ni uliku? Uyu thina wake no haria twariirie muthenya twera na atiriri ni wega kwambiriria guikia mbuthi ona kama leo usiangalie ukambiriria guthondeka psychology yake nigetha agiuka akamenya kwina mucimburano umuthi tondu ti wega gucimburanagia mutahariranitie. That's a rape. Kuguo ni wega ukamuharagiriria ukaragiria ngoro yake no kamuonia wega wa togetherness even in bed. Haya, hena mundu ngigoda hena mucio ukugaga ni aremagwo ni kurara somboro. Niagirire ni gututhereria wega kana athererie mwendwa wake kigiria kiria kingituma arare na mifuto ya jeans na misifi kakayethero. Agirire na mundu ucio ni ekubatara biu aikarage kwibanga nigetha akanyita ripoti wega. Tondu Bishop Irene hindingi na ni ekujite ngugeithie muno ngugi wa Karanjari. Bishop Irene bishop wakwa uria tukorwo naye kure kanitha-ini wa Dandora phase 2. Na in fact ni agakorwo na Bishop's Appreciation Day tariki 14 mweri wa 11. Ngugi ni ekunjirite ugoka. Ni ekunjirite ugoka. Na Bishop Jane nake ni ekunjirite ugoka. Na ni aragiria anake na iritu muno hindi iria marenda kuhikania. Akamera ni wega mundu waku umumenye wega. Riu no akorirwo ena gathina keho atarenda gutwira gitumi kiria gigutuma ekire mubuto wa jini. Ni kana ringi na ringi pastor areretwo ndui kuri andu moi ati mundu kuonwo njaga yake ni mehia kuringana na kanitha iria arereirwo no hindi ria andu marikia kunyitithanio meragwo atiri ni mwetikirio muthie mukagane na nduri na gutire mundu wagiriire taru mwire waku wagirire gwathirwo ni mutumia waku na nie njagirire gwathirwo ni muthuri waku ukomania kwa muthuri na mutumia ni kwagana ti kwagana ona kio kiangikira tigariria murikanire na hindi ria murikanire ni riria murahoya kana riria mutumia maundu-ini make kuguo ona korwo rucine mwarokera thaa 7 thaa 8 na mucio kamanagia wega Karanja ukoragwo stress ona gwithina na nikio ona athini aingi to ni mekiriire ndeto yo muno kwa guikaraga thayu na ni kuri kiugo kia Ngai kiuga atiri thiini wa ibuku ria Korintho tigagai kuimana uguo we ndubatie kuima mutumia waku riria na kihoto gia kwenda gukomwo nake Bishop Jane thiini wa Korintho
thini wa konithu mugwanja mugwanja ona hau nejo yonani oni hoi mugwanja mwa mugwanja exactly nake Bishop Jane bati kuima muthuri wake hindi ria ara ketobe tu he thigu nituwe kiuria kingi we mwega hello we mwega ha na no ndeto turaria ri tiga muigwe ndeto ya ndigera turikiririe fathaini ro ahire muthuri wakwa mburi agicoka akijuria toru ni ahire mburi ri ngamuriha naki ndamwira ngamuriha na kiria Ngai akahe no kumendia mendirie hau naho ni tatia uyu atari muthuri mwaganu directly ucio ni muthuri mwaganu ucio ni muthuri mwaganu tondu niki kingiangia kirihirwo nakio igutiri kindu kingiabatie kurihwo nakio ucio ni muthuri mwaganu agiriire ugiririo na ndagiriire ona hanini na mundu ucio ndabatie gukorwo agiciria uhoro wake tondu indo cimoko ni gwetho ciethagwo na gutiri mundu munini mukia ni amenye ni egwetha mburi na ni egucigia njoke haria Bishop Jane aria oiga atiriri woria kiuria aria uhoro wa andu gukomania woria kiuria kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ya Hibirania atiriri gukomania kwa andu aria mahikanite gwikirirwo muno gwikirirwo ni urathikiriria ati gwiki atia gwikirirwo nikio roiga atiriri ungiigwe ni rucini ni gwikirirwo muno na gutuo uthiri ona undu ucio niguo rehaga undu ucio niguo togetherness intimacy ona mungikahitania na muthuri guka mutumia wake murari utuko ucio mutacimburanitie umenye hati handu hega nekereke gwira kugiria niguo rehaga andu ukana kimundu giki anga ungiona niho igitana njika uguo kimundu giki ni kirakaru na in fact ita South Africa roga atiriri tamenya turerero nginya South Africa ati ndereti ino nira makenia ndana kianja ati Bishop ndukagwe nie ndiraria ma umuthi ndikanjura atiriri ndeto nginya andu macimburanie kiria giatumire micii gwage Bishop na kanitha-ini guturage mathina na maithori maingi ni tondu andu ni maregirwo kwirwo horo wa ma ona gukire mathia kanitha maregete kwamba kuhingiria thuri ao ati ni maroka kurugama mbere ya Ngai ukihakuru ni rucini mundu ucio ni anengerwo kiria kimukonie Kaisari ni aneo kiria kiri giake na Jesu aneo kiria kiri giake ni ngoro ne yagwo Ngai mwiri ni wa muthuri na mutumia riu mutumia mariga ni tired ati mutumia yake aturaga iga tired gukora we tired ni mahitia manene muno tondu ni kaba anoge ni kuruga na maundu maria mangi no ndakana nuge ni kuhe muthuri wake wendo minoga iyo ni tiganwo nayo no horo cio ngi watumia kwihurithagia nguo tuko iyo tu kwate nginya muthuri ikaraga no kwigarura aregarura na no ndio wihariirie kana na ni ukire wihariirie na wathuri nao ni magie na mutugo hindi ingi njiriga kwariria thuri mari aingi we ogakundi ngimuri uto ni mukire guku twaranirie ri mukiugaga uri atumia maregire kumunengera haki yenu mwe haku kumira na mathigiri kuma riria mukire guku ri no wandikire mutumia wake message ya kumwira ni akinya communication is power hakiaga ngimuri no wandikire mutumia wake message ria turathi na mbere na githomo amwira atiriri the message is very sweet na ni kwagirire no hatiari ngimira atiriri take up your phones send a lovely message tuone ura guguthie muthuri umwe anjuririe atiriri no nyume nyambe thie njuke tondu hake hatiari haraya ngimwandu ngithi kunogoka utigi ari angi mahiurirwo ni mwiri weterere turikie githomo mukanogoke inyuothe tondu muhiurirwo ni mwiri o inyuo tondu ni macoke atumia metereire guthogothwo uguo atumia o tore wa mwambiririe akiambiriria ni agiriire ni guthoragio tupepetwe na hindiria in fact mutumia arakira nyumba pepeta aikare hana atia ukahutia na athutho uguo kai uguo nigetha akambia kwarahuka na nikaranja hari undu njugaga ndukanahikire mundu na ndukanahikie mundu mutangiringana itheru nake in fact reke ngwire mwagire gukorwo mwina wana muri inyuĩ mwe nyumba mundu ukoe na ugima ni atwarire nyina na ithe wakinya gwithogu na nyuko mukorwo na ugima no muri inyuĩ korwo ina wana wiho wana wa kugucaniriria na wakwire na gatugo twega twina Ngai wa mwiri kuri andu makoro mari serious ati nginya ni urahe ni ta bodyguard ya His Excellency President Uhuru ni urahe riu riki
so no nginya mwanjĩrĩrie wana no mwakora riko-inĩ mũkĩruga kamũgũtha no ngĩenda kũmenya gũthaka nĩ kwega kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 26 atĩ hĩndĩ ĩmwe Abimeleku agĩcũthĩrĩria kĩona Isaka magĩthaka na Rebeka hau nĩho nginya Abimeleku oneire atĩrĩ ai na mũndũ ũyũ ti mwarĩ wa nyina ũrĩa anjĩrĩte. It's true tondũ nĩ marathaka na mũthako ũrĩa marathaka nĩ mũthako wa kwĩrana atĩrĩrĩ he ini ke mwĩrĩ mũcimburano nyama kwa nyama zionane no horo wa mũndũ kuga atĩ arauta nguo imwe nuthu agatiga tukuo tunuthu hiyo maneno haitakikani hata kidogo. Ni hatia ni hatia ni katiba inafaa kuandikwa hiyo ni hatia katika sheria za mapenzi na katiba ya ndoa. Yes. Haya na athuri rĩrĩa matendaga kũmenya ona atumia marĩ na thakame ya mweri no megwĩkwo atĩa. Acio nĩ macire maiguithanie. Acio nĩ macire maiguithanie tondũ rĩrĩ ũgĩcagacia kũrĩa gũcagacu. Ningĩona nĩ ũru. Nĩ ũru. Haya era mũriga atĩrĩrĩ not once atumia ngwĩciria maigĩte ũhoro wa kũnoga mũno tondũ andũ aingĩ mũno tarĩu hena mũriga atĩ my wife dance with other wives on my house where another man shooting a video. What can I do? Ũũ nĩ mũtumia atĩ mara dance na atumia arĩa angĩ akĩoyagwo video. Andũ arĩkũ? Arume atumia angĩ. No mathire girls day kana nĩ tayo niĩ ndĩrona hena ũru rĩu mathire girls day na rĩngĩ nĩ amboekire maigua mathiĩ aitumia gwa atumia angĩkorwo nĩ kũina maraina kana kwĩna message arapacĩra mũthuri wake ona kũrĩ athuri makoragwo ever serious no ngĩkenda kũmenya mũthuri na mũtumia ngari-inĩ ũkoraga mũthuri kĩbara-inĩ nake mũtumia thimũ-inĩ ũkamenya handũ haha andũ a matithakaga thakagai. Hena mũriga atĩrĩrĩ haya mimi niko na shida bwana yangu hararangi na mimi nikimuuliza sababu anasema amezeeka nifanye aje na mimi sitaki kufanya umaraya. Ati amezeeka akuraku ni agĩrĩirie kĩoguo karanja njoki hanini ta mũtungatĩri kana ta mũtarani andũ nĩ marwarire. Good. Na muno athuri aingĩ nĩ marwarire diabetes mĩrimũ amũthiĩ tu na wega ona amũtware kwĩ ndagĩtarĩ kana counselor ndakamũikĩrie moko to rĩngĩ na rĩngĩ mũthuri ũyũ nĩ arwarire na irio iria rĩngĩ ararĩa ti irio iratũma ahote gũkĩrũgama. Thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo wata kiugo kĩa Ngai gĩkio atĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ akaga mũciĩ wake na moko make na ũrĩa mũkĩigua tharagia moko maya nĩmo magĩrĩire kũmenyaga atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩrathondekera mũthuri wakwa nĩkĩ arĩrĩaga tondũ athuri aingĩ nĩ marwarire kana stress mũrimũ wa mandacũ magĩcoka thĩ na matiarahũragwo oro ũguo irio nĩ irabatarania rĩu ningĩ ni umuhutagia kumenya kana ari okuo kana ni gwathamirwo guthukia uzito ni vizuri guthukia uzito ucio kauthukia wega na kumenya kanone na kaundu karamugia maybe na in fact sema maundu mare macungagiriria maundu ta macio stress mirire miuru ya irio loni lingi ni wata mahutagio makararama niki wahutia ku niki kutumia matihutagia ku agire ni gukuhutia ku inioro kiria giatumire muthuri ahikie mutumia kiria giatumire muthuri ahikie mutumia ti kuhurirwo nguo ti kurugirwo ngima ti guthongerwo ki kana kiga kiu nikio giatumire mama muthuri aime nyahururu athi ahike Mombatha. Of course yes. Turoka tukirikagirie nigetha tukorwo tukimenya uria tuguthi gwikana na mituri na tuona uhoro wa aciari na kumenyerera aciari na kwimenyerera na tuona maundu maingi muno na uhoro wa gucimburana niguo urehete thina muno. Hau no thina wagirire karanja witu. Tondu matiendaga kwaria uhoro uria uri wa ma. Athuri ni mahanire atiriri na ndeto ino ikihana tari mugiro ndiaragio ati uhoro uyu no waririo once thini wa marito counseling no guti andu matacimburanaga ona aria maratwira uria no maracimburana na ngecimburanaga na ma stress riu ucio niguo thina tondu athiaga uguo oimite ni uru atumia matara satisfy ni athuri ao kana atumia ao megwika atia riu acio riu no
niho haturoiga atiriri twina mundu ni ithena gatiro gake aikorwo ndura satisfy ni mundu na hari hindi ago satisfy gari hindi ago satisfy ningi njira to imwe ya gukinya kuri orathie njira ni nyingi muno ndumenyaga cirakari urigeragira mundu waku ukaiguaga mundu wakwa ni akinya tundu to njira ya mucimburano ona no wega kumenyaga sensitivity ya mundu waku hari okuhutia ukaigua ni ambururuka na tugo twega you know tugo twega ukamenya ingihutia ng'ania hana ni igua wega na ni atwekaga ciro kange na in fact gutiri kindu kwaja gikenagia mutumia riria uramwira ni muthaka na still mama na ugakoragwo kimurugu out of kuma ngoro-ini yaku thiini she looks young ni muthaka mutumia una agikwena miaka 50 umwire you look like a school girl atinagia miaka kibaba gaikiria ngui agatigwo na 30 no ndungigwira thuri ni wega ni kuri ona ndo mahikanitie miaka 30 miaka na ndari amenya sensitivity ya mutumia wake akoraga kuri njegeke kuriha ni wega kumenyaga sensitive nigetha riria wona tacoka thiri tengeragira handu tengera hau akaigua yes horo no woka wega na report iyo reke ngwire ngugi witu gutire report ingi ngikenia andu wonage magikara magikenanagira tigoro iyo na mabatie nginya nyumba matibatie ciana ciathie torori maikare giti kimwe majie kwendana mambiririe kwendana ona marianagire ona niwe ona muthuri na mutumia kurianagira ndio mbeca tonda mera ndu ndeka igiri na ndona ndeka igiri ciathira hena mundu ndenda kunengera mbeca uri rathi kwa pay bill wathi kwa mpesa ugathi kwa pay bill wathi kwa pay bill ukandika 5704001 o ringi ugathi kwa mpesa wathi kwa mpesa ugathi kwa pay bill ukandika 5704001 account igekira jaza wekera ciringi 100 rimwe mutijitikirie hene ngiri 100 rimwe wow ciane negere kende ciane na ndukarethi atire mundu ndirahe haha ithuĩ Samuel we wega Ndi mwega muno na mweri ndi mwega muno urebangira ku niĩ ndirebangira cia Ngisiri kya Ngisiri eku kya Ngisiri ekirenyaga cia Ngisiri Gĩthũrai mwena wa 44 riu ni wingite thiini wa kihitahitano kia jaza wega weka atia ndathie kwa lipa na mpesa ndekira 570 4001 account ndekira jaza tatu maigana rimwe riu angĩkorwo mũrahũrĩra kũnjia na ithindĩte mũtikĩnjĩre abohorere mucere hwe mai family yaku nĩ komete mutumia etoro mutumia gĩcagi ndigũtinda ngĩkinyĩra ndenda kũmenyithia atĩrĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ warĩkia kwĩhotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 100 rimwe reke tũcokere hau ndĩrakũmenyithia atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ wehotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 100 rimwe wega kameme tũre rĩu rĩ ũgwĩka atĩa na 100 rĩrĩ mwana itũ niĩ to thianaga tũthina nĩ kwandĩkwo rĩ ndigũkĩigĩrĩra irio 100 gũra gaku wega nĩ ndakena mũno na wĩna iteithe twaone gatuthi kega ni mama ndo mũgũthe 15 negative nawe wĩcokerie ngatho na 5 wega ni aya na ndũgethe mũhiki asa ona nĩ methagwo rĩ reke nyambe ndĩathĩe we ngwenda wĩikare wĩ mũhonoku wega thank you congratulations na tũtũngane thĩinĩ wa Sunday no kwĩbanga hota kũrĩa mbeca ingĩ ũguo nĩguo mbeca cithiaga macaria wa Mwasco wĩ haha mĩtambo-inĩ mbeca nĩ ndaheana wa Dennis ũkũrĩa mwena wa kaunti ngacokia ngatho cia mwanya tũgacokia ngatho cia mwana mũno Samu wa kuma mwena wa Kĩbĩrĩngui tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ndenda tũrĩkĩrĩrie tondũ mathaa no matũteng'eretie mũno no tũrare gũkũ tũkĩaria ũhoro wa mũcimbũrano na mũcimbũrano rĩkĩrĩria KG ekuria muno wa Kitale aretwo Recho ni egutwiroragĩra muno nake Kerio Emmanuel aranjĩra atĩrĩrĩ muthuri ũyũ etagwo Kerio Emmanuel tukoragwo nake area ya hau aitu atĩ Ngugi wa Karanja atĩ nĩ akenda gũkuona live tariki 14 mweri wa 11 tondũ nĩ agakorwo Bishop Appreciation Day ugoka we nĩngoka na Bishop ndukanatigwo rĩu niĩ njĩre andũ atĩrĩrĩ Ngai mũrathime tondũ wa kwĩrorera kwĩbanga thĩinĩ wa Kameme TV
Titherũ gũkũ no kwendũ mangĩhota kwĩbangira na gũkũ no kwendũ mangĩonera maũndũ mega ndimwĩre atĩ tiguo naga nathire gaitigĩrĩria andũ makonana Ngai wamwe mũrathime na ngoragwo thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate thĩinĩ wa YouTube njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate namba yakwa ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũnjaria ni 0716 36 7777 0716 36 7777 kanitha ũkoragwo kũ kanitha ũkoragwo Dandora phase 2 hakuhĩ na borithi ya Dandora na andũ aingĩ mamĩoĩ Kinyago ithuĩ tũkoragwo hau kanitha witũ wĩtagwo The Last Minute Christian Church wina sign board nene mũno ina mbica ya bishop wakwa Bishop Gũtĩa etagwo Bishop Irene Nyambura ni ndanyita athikĩrĩria othe ũgeni aria othe me itũra rĩa Dandora na aria mekũra mangĩenda gũka gũtũcerera na Ngai amarathime na ameke wega. Thank you. Asante sana. Bishop Nduke horo. Nani nĩ nguga ũhoro na nĩ ndakena mũno nĩ mwĩroreri kũrĩa guothe watwĩrorera gũkũ gwa kwĩbanga Kameme waigua maũndũ tangĩigua kũndũ kũngĩ waigua ũhoro wa mũtungo waigua ũhoro wa mũtuthũrano na nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Ngai njuge atĩrĩrĩ Karanja na Pastor mweri 16 yes mweri wa 10 2021 Saturday wengi niĩ nĩ ngathiĩ Bishop Jane King'ori niĩ rĩga kũhurũka na atigire andathima mũno rĩu nake mami atanatukanĩrwo rĩ na atanorwo nĩ mũtwe rĩ ndakana njĩra ũrĩa mũndũ gwĩtwo Isaka erire ciana ciake rĩ mutigiuke mukindware hamwe na mwiroreri ngithie ngigire kirathimo na andu anyahururu ni ndiroka gaka ni kanyu ga gwiciarira ona korwo koneka geka musaina ri koimete ko na ndo kanitha wakwa wa Grace Chapel manjirire ngũgĩra na nimekwo ni turoka na Beni na mauga ni tutwaranaga wega muno na Beni kwoguo ni ndakinya ngeithi cianyu kanitha wakwa ukoragwo Donholm opposite o Esther Estate nitaumire Kayore twatiganire twi Kayore mwathani aturehire Donholm na every Wednesday ni tukoragwo na mahoya na Sunday kwoguo ngioya ngari 33 uge uigirwo Donholm Harambee Sacco ni ugukora Bishop na ni gukora kibao kia mutungatiri ukia kithaka muno au kirameta muchaina anyitete mbuto ya maguta oh yes na namba yakwa ya thimũ ni 0790 552300 0790552300 Facebook Bishop Jane King'ori YouTube Bishop Jane King'ori kwĩbanga itũre na watu itaringi tutinarĩkia umenye tutinarĩkia topic ya mũtuthũrano twakorwo twaikĩra thank you so much tugacokia mbere tondu wa gwĩtĩkagĩra gũka nĩgetha tukorwo tũkĩarĩrĩria na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩgetha tucimburane gagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondu gũkorwo ũgĩikara thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC ũngĩenda kwaranĩria na niĩ Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC Twitter Instagram ona YouTube ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũngora ukorwo ona ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrenda gũtũhe woni waku no thĩinĩ wa Kameme TV Kenya twandĩkĩre message ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtwo Kameme TV Kenya twandĩkĩre no tũkuona ona ũngĩ thĩinĩ wa fan page inbox ũnyandĩkĩre rĩngĩ topic ũngĩenda twarĩrĩrie maũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie tugacokia ngatho cia mwanya mũno gacokeria ngatho mũndũ wĩtagwo Chamuno producer wa program ĩno hena Maureen nĩ aratũthikĩrĩria na tugacokia hena mũndũ wĩtagwo Jose no aratũthondeka mĩario gũkũ hena Asri na Soro Technical na hena kairĩtu getagwo Maureen na twĩna Sharon wa TX acio nĩ othe maratũma mena gũkũ thutha ũguo Ngai amarehire thutha wakwa mandungatage na wona mwanake kuu hena kairĩtu getagwo Maureen na Kĩnyanjui na mĩaka 43 na ndarĩ arona mũndũ ndaregete ona wĩna ciana thank you mũconnect na kamwe ũguo tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩgetha tũgũthiĩ na mbere kwĩbanga ũgĩera hwainĩ mwega nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbi wa mbere ya marigũ gĩe na wiki njega tũtũngane Sunday kwĩbanga thank you asante sana Bishop asante